Mĩtino ya barabara yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na maithori thutha wa kũrwo nĩ endwa ao. Mĩtino ya ica ikuhĩ ĩtigĩte andũ 14 makuĩte na angĩ kĩhĩri magatigwo na nguraro njũru na magakinyio thibitarĩ-inĩ itiganĩte gũtangĩkĩrwo. Mũtino wa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Kericho ũtigĩte andũ 7 makuĩte gũkũ mũndũ ũmwe akĩhonia nguraro thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ maugĩte ngari ya athii ĩrĩa ĩkumaga kaunti-inĩ ya Naikuru ĩrorete kaunti-inĩ ya Kisii ĩgũthanire na turera thutha wa ndereba kũgeria kweherera rori ĩrĩa ĩrarĩ mũkĩra wa barabara ĩthũkĩte na gũikara hau thikũ 3. Maabitha a ũgitĩri maugĩte nĩ marethana na ndereba wa rori ĩyo na ndereba wa turera kuona nĩ marorire thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka. Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH na huyo anaendelea na matibabu. Tumeweza kuondoa hawa watu, tumeweka kwa gari ili waweze kupelekwa mochari, ndio waweze kutambulika. Alafu ndio hiyo nini maendeleo, hiyo ni mshangaa sana, tumeshangaa. Lakini kwa hii barabara tunaona madereva wote kwenye mkiendesha gari tafadhali mteremko ni kali, mjaribu kusika gari zikuwe break up. Oho andũ angĩ 7 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa nduka moja barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru. Mũtino ũyũ ũkuruhanĩtie ngari mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩgũthanire na turera ĩrĩa ĩgũthiaga Kericho yumĩte Naikuru. Probox ĩno ĩrakuĩte andũ 7 na ĩrageragia kũhĩtũka ngari ingĩ rĩrĩa mũtino ũyũ umĩrire. Andũ erĩ ũmwe wao warĩ mwana wa mĩaka 12 nĩ makinyĩtio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro njũru. So when we came and found bodies lying all over. It's just a very bad accident. From what I've been told by people, it's that the Probox, which was carrying almost 7 people, did what? It's like it was trying to overturn. So what happened? I think it went head on with that trailer, losing control, and it killed almost 7 people. Probox ikaenda mbele, alafu trailer ikakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into 2. And then the bodies were being strewn all over. Sijawahi kuona accident kama hii, it is really devastating. Mũingĩ, atongoria na honge iria iramataga ũkui barabara-inĩ makoretwo magĩthingĩrĩria matereba kũiga ũbacĩrĩru nĩguo kũgirĩrĩria mĩoyo makĩria kũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Andũ.